Stem Testament. Aja. Anyway, ĩno nĩ ndawa Classic 5% ici kuma kwa kambuni ya Osho Chemicals. Pastors, karibuni, karibuni sana. Nĩ ndakena kũmuona na gũtuĩka nĩ tũtiaririe no nĩ ndamuonire mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ wa PBB kũrĩa kwa Wangũnji. Ndamuonire o rĩmwe na nĩ ndagĩkenire kũmuona. Thank you. No rĩu reke ndĩkĩmũgeithie ndĩmũrie kuma gũkĩrĩgana rĩ mũhana atĩa twambĩrĩrie nawe Pastor Jane, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Niĩ ndĩ mwega, ndĩ na thayũ mũingĩ. Very good. Na ngakena mũno mũno tondũ wa kuona wega wa Ngai. Nĩguo. Na he andũ manjĩraga ngũgeithio hĩndĩ ciothe ndĩ gũkũ. Good, good. Metagwo baba na mama Denzel. Actually Denzel ngwĩciria arutaga kũrĩa Kameme TV. Oh, Denzel. Matinda makĩnjĩra ngũgeithie, nĩ matũthikagĩria every time na Eunice Wapa. Ah, okay. Wapa ngwĩciria Ũrĩa wa Limuru. nĩ ndĩmũĩ. Wapa, thank you so much. Mama Denzel na ithe wa Denzel, asante sana. Mwanake wa waiga akĩrĩ o gũkũ TV-inĩ. Koguo tũkĩrĩ o gũkũ no tũrang'ang'ana na thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũ mwena ũcio, na nĩ ndakena gũkuona Pastor Julius. Yes, sir. Ũhana o wega ta ũrĩa Ngai endaga arata ake maikare, nĩ Ngai na no mũrahunjia. Ĩĩ biũ. Tũtiatiga kũhunjia. Very good. No gwĩga nĩ twakuonire kũrĩa PBB. Ũmenya we ndũngĩ, in fact twakuonire kuma nja tondũ twakuonaga kuma na thutha. Ona mũkĩingĩra nĩ muonaga ngata. Ĩĩ, kĩongo kĩarĩ Mũtwe wothe. Niĩ anga ndingĩhitha mũno. Ndũngĩhota kwĩhitha. We ũhiana actually King Saul. Tondũ arĩ mũraihu mũno. Oh, arĩ mũraihu? Ĩĩ. Actually, he was a shoulder above everybody. Koguo andũ othe kuma ciende Isiraeli othe akorwo igũrũ wao. Oh, no ũyũ tiwe watuĩkire gũtuĩka Paũlũ, tiguo? Ĩhĩ. Okay, okay. New Testament. New Testament. Okay. Nĩ ũrĩmenya ũcio. Oh, no, no, ũrĩa kĩnanda agũrũka. Ĩni, nĩ Daudi. No ndũgakĩhũrĩrwo, ndũkagũrũka. No kĩnanda nĩ kĩendaga ũkahũrĩrwo ona ũtagũrũkĩte kũgũrũka. Kũgũrũka kũu kwa mwenje, kwa gũikia mwenjerere tondũ nĩ ikagia mwenjerere rĩ. Ona wahurũka ũgakĩhũrĩrwo kananda tu, ona ka, na nĩwe ũngĩthikĩria radio karwĩmbo kana tũ CD tũtũ no kananda ũrahũrĩrwo somehow. Ĩtagwo music therapy. Ĩĩ, tiguo? Ĩĩ, nĩ. Haya, karibuni, karibuni, ndakena kũmuona na tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria iria ciothe wĩ nacio, ndũkaigue hena kĩũria kĩritũ, ataaramu aitũ me haha, gũtirĩ kĩũria ũrona kĩmwe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkira nakĩo. Namba nĩ 20014. Kwĩna andũ aingĩ maratwĩkĩria ndũmĩrĩri itarĩ cia ciũria, ona cio tũgaciamũkĩra na ngatho. Nĩ ngũka hau baadaye, no reke twambĩrĩrie na message ĩno. Pastors, mũrĩega? Tũrĩega mũno. Mũthuri wakwa nĩ aronire wĩra thutha wa gũikaranga we, aronire wĩra Voi. Na wĩra ũyũ arathiĩ kwandĩkwo kana andĩkĩtwo, actually nĩtambĩrĩirie. Wĩra ũyũ andĩkĩtwo nĩ mũtumia wa mĩaka ta 60. Mũtumia ũyũ ndarĩ mũthuri, ciana ciake nĩ nene, ũmwe e USA, ũcio ũngĩ e gũkũ Nairobi. Mũthuri wakwa andĩkĩtwo wĩra ta wa ndereba na ta PA wa gwĩka maũndũ make. Mũtumia ũyũ nĩ mũhũri wa biacara, mbeca nĩ ararĩhwo njega. Thĩna nĩ atĩ rĩu mũthuri arerwo akomage o gũkũ mũciĩ tondũ hena karumu detached. Niĩ ndirĩ comfortable me compound ĩmwe, hihi ona no gũkorwo nĩ kĩũndũ kĩanatha kĩa nyũmba ĩmwe, othe marĩ oika kũndũ gũkũ. Aroiga ngwĩciria ta DSQ. Detached nĩ ta DSQ. Nĩ na hauja. Na hauja tiguo. No aroiga me compound ĩmwe. Oika tu. Okay. Akoiga anga ndirĩ comfortable, no nake mũcara nĩ mwega. Mũthuri nĩ aikarangĩte atakĩrĩ kawĩra. Hena reason ya gwĩtigĩra na no igua makĩrĩ Voi. No tu compound ĩno. Marenda mũtumia arenda okage agacoka. Mũtumia aroiga hihi tokorwo areciria mũthuri abatiĩ gũkũre kanyũmba gake na kũu kambĩ na kũu. Akaiga gũkorwo atĩ rĩu meikara kũndũ kũmwe, ta me nyũmba ĩmwe, me compound ĩmwe, ũtukũ marĩ o hamwe, rũcinĩ nĩgetha akĩmwe makiumanie nĩwe ndereba. Akoiga kaũndũ gaka nĩ karamwĩkĩra guoya. Hena gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra kana? Bwana Gatonya, hakwa hihi ngiuga atĩrĩrĩ, tũcoke tũigue pastor kuga atĩa. Mũndũ ikũmi kuma hau. Sure. Tondũ hihi kũu mairo ikũmi nĩ mena ngari ĩno ndereba, ona matikũbatara nyũmba ona mena ngari. Koguo mũndũ wa kwĩhia no ehie. Mwĩhia nĩ mwĩhia. Mwĩhia nĩ mwĩhia. Na kũngĩkorwo mũthuri ũyũ ngoro yake ndĩrĩ na wĩhia thĩinĩ wake rĩ, niĩ ndĩ mũtumia ingĩmũhoyagĩra atĩrĩ, Ngai mwehererie meciria ma wĩhia. However, kiugo kĩa Ngai tũkĩoya ihoya rĩa Kristo oigire twehererie kĩ, tweherie magerio-inĩ. Ndũgatũtware. Ndũgatũtware magerio-inĩ. Rĩmwe andũ nĩ metwaraga magerio-inĩ. Tondũ nayo closeness ĩyo atĩ rĩu nĩ ũramuona mũtumia nĩ arona mũthuri waku ena gataurũ akĩanĩka tũkuo nja nĩ hĩndĩ ima mbavu. For example, rĩu nĩ ona nĩ kũrehe meciria mangĩ. Ingiona mau no kwĩrehe magerio-inĩ. Ingiuga atĩrĩrĩ, nĩethe kanyũmba ĩ. To mũhaka thiĩ kũraihu, no nĩethe kanyũmba ime compound ĩno, tondũ rĩu he handũ ũngĩkorwo we mwenyewe ũreikia thubu-inĩ, ũgatherũka, ũkaiga nĩ wahĩire. Koguo handũ ha kwĩikia magerio-inĩ mau, tondũ hiyo na ti mũthuri ũyũ na bata. Mũtumia ũyũ, but secondly rĩ, mũthuri waku nĩ akoretwo e mwĩhokeku. Okay. Okay. Nĩ akoretwo mwĩhokeku kana wanagĩa na gĩtũmi gĩa kũmũcuku. Ũramwĩtigĩra nĩkĩ na njĩra? Ũretigĩra nĩkĩ? Ũretigĩra nĩkĩ? No ningĩ ona we bwana Gatonye rĩ, tũngĩenda gũka down to earth. Yes. Ũngĩona mũtumia waku nĩ araheirwo wĩra Garissa rĩ, na boss araigire aikarage hau rumu ĩ hau extra rĩ, nĩ ndũngĩiguaga ũkenete hĩndĩ ciothe na no erĩ, na nĩ ararĩhwo wega. Nĩ wega kweheria ma. Hau nĩ kũ brood mehia, he handũ hamwe ĩ. Kuona ona Daudi agũithirio nĩ kuona ũ mũtumia wa Uria agĩthamba nĩguo kana tiguo. Koguo ndethambagĩra hau, korwo ndaikaraga hau hakuhĩ na gwake rĩ, ndangĩagũire. Koguo akomboreirwo kana akagĩa nyũmba na kũu kũraihu, no tondũ Uria aikaragwo hakuhĩ na kwa mũthamaki rĩ, ũyũ agĩthamba nĩho Daudi oneire. Ona nĩ eheirie mehia mao ma Daudi na Uria. Kenjigue Pastor Julius woni waku kana nĩ ũraringana mũtumia ũyũ ti mũnini, ena 60 na hau. Ena mbia. 60 ti mũkũrũ. Ti mũkũrũ. Ti mũkũrũ nĩguo, no rĩrĩ we rĩngĩ nĩ convenience arenda. True. Atĩ tondũ ũhana ta PA, ũhana ta nĩwe ndereba, everything nĩ mũndũ wa biacara. Rĩngĩ nĩ mekũrĩkia ũtukũ. I don't know. Ngwĩciria aracaria convenience ya probably gũkĩra kĩroko kwanjia gũthiĩ kũhingũra gate, ũyũ agĩũka kuoya ngari. Ĩtondũ no kũmũhingũrĩra na ndarenda rĩngĩ kũhingũra. Ngacoka ngeciria atĩrĩrĩ, no mũhaka tweherie mentality ĩmwe ya kuonaga atĩ maũndũ andũ no mũhaka magwe. Tondũ ta mũndũ ta Elijah rĩ, aikaire kwa mũtumia wa ndigwa mĩaka 3.5. 3.5 years. Na no menya aikarire kwa mũtumia ũcio. Rĩu nda imagine ko ũmũthĩ ona TDSQ hĩndĩ ĩyo. TDSQ. Ko ndaratara ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na ndiga atĩ andũ mathiĩ maikare kwa nyũmba cia atumia a ndigwa. No ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩrũgamĩtie no erũgamie anywhere. Joseph na menya twĩragwo nĩ aikarĩtio mũciĩ kwa Potiphar.